Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Rĩu reke tũingĩre ndereti ya kerĩ ona no ya ũteti na twĩna mũndũ gwĩtwo Francis Koina. Francis Koina nĩwe deputy majority leader kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na nowe MCA wa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kiambu Township, nĩwe MCA wa kũu. Na ndona nginya ciria nyingĩ mũno na nĩ ekũnjĩra kũndũ kũretwo Santiago Street. Aya by the way kũndũ gwĩtwo Santiago Street kũrĩa Kiambu nĩ ngũkũmenya, na nĩ kũrĩ Kirisho Street nĩ ekũnjĩra kũndũ mwena ũrĩkũ tondũ nĩ wathigucia nĩ matũra make kũndũ kwĩna thĩna mũno wa kĩndũ kĩretwo drainage na barabara mũno ũcio nĩ egũtwĩra kũhana atĩa. No kenya mbere mũnyiti ogeni kũhana atĩa mũndũ gwĩtwo Francis? Njokerie Ngai ngatho mũno makĩria na njuge ndĩ mũndũ mũkenu mũno makĩria nĩ wa kũnyitwo ogeni ceceni ĩno itũ ya Inoro, tũke tũkĩarĩrĩrie maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩka na maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩrĩra andũ aitũ no tũhote kũmahingĩria mũno makĩria ngeithie family yakwa na ciana ciakwa na ikari othe a Kiambu Township. Ngoragwo ndĩ na icigĩrĩra 4, nĩyo ya mbere nĩyo Kiamumbi, nĩ kũrĩ kũrĩa Thĩndĩgua, Kiambu Town na kũrĩa Kasarini. Othe Kasarini no gwaku? Kasarini nĩ gwakwa, gũthiĩ kinya Runda Mimosa, gapati kanini ka Runda mwena ũcio no wakwa. Koguo nĩ itũra rĩrĩa ngoragwo niĩ ngĩkĩmatungata gwa kahinda gaka. Ha waingĩrĩra Kentwood nĩ gwaku? Ndaingĩrĩra Kentwood nĩ gwakwa. Mũkĩra ũcio wothe wa Kentwood nĩ wakwa, gũthiĩ betũrũ-inĩ ya Shero kũingĩra na harĩa tũthiaga Elisia, tũgathiĩ tũthiĩte itũra rĩrĩ na harĩa rĩtagwo 72. Ũngĩthiĩ na njĩra ĩyo ũthiaga Runda Mimosa, ũgathiũrũrũka nayo ũgagĩcoka na gũkũ Paradise Roast. Koguo nginya Runda Mũmwe? Runda Mũmwe Mimosa mwena ũyũ kidogo nĩ gacigĩrĩra kanini kanyitaga Runda kũrĩa mũico kũndũ twĩtaga Misarara. Rĩu nĩ itũra rĩrĩa ngoragwo ngĩtungata. Haha kuo hĩndĩ rĩ mũganĩire hana Ndumberi? Twaganire na Ndumberi wona warũga harĩa handũ twĩtaga Umoja nĩ warũga Karũĩ, immediately warũga Karũĩ hanini mwena wa rũgongo nĩ wa Ndumberi, mwena wa kenda gatũra kĩhau getagwo Umoja, hau nĩho tũhakanire. No ta warũga Rũyũ hanini hau hena gacagi kĩa hau rũgongo, hau nĩho tũhakanire na Ndumberi ward. Ngegũ ĩkũ? Ngegũ ĩ Ndumberi. Haiya, okay. No kĩrĩa no Edenville ĩ gwaku? Edenville nuthu ĩ gwakwa, nuthu ĩ Ndumberi. Ni hau reke njuge nĩ mũndũ ateaga mbaũ. Kwĩ mũndũ wa Edenville no Ndumberi. Kwĩ mũndũ wa Edenville Ndumberi, kwĩ mũndũ wa Edenville mwena wakwa. No party nene ya Edenville ĩ mwena wa Ndumberi. Sawa fair enough. Kũhana atĩa? Gũtikĩrĩ na ũru, na ndakĩgeithia andũ akwa na arĩa maragĩtũthikĩrĩria, na ndakĩrwo ngũgeithie nĩ chairman wa mathukuru etagwo CBC Mwaura wa kũrĩa Ting'ang'a. Karibu sana bwana Koina. Twĩrĩgaine haha na gwari na maũndũ maingĩ mũno marĩ kuo, no nĩngwenda mbe ũnjĩre atĩrĩrĩ, barabara ĩno ya kuma haha Thĩndĩgua gũthiĩ nginya harĩa Windsor ĩyo no yũragio mũno na nĩ yekĩrirwo rami 800, how many meters? Thĩinĩ ĩkĩgathĩtwo twangathĩtĩirwo barabara ya kilomita 1, no ndagĩka cia mũthia yarĩkirie mita 700, 700 meters. Mita 300 nĩ ciakĩiganĩire mũhuko wa mũndũ, na nĩ ndahotire kwandĩkĩra department itiganĩte marũa matwĩre kĩrĩa tũngĩgathĩti barabara ya kilomita 1 ĩcoke ĩrĩkie ya mita 700. Ĩyo nĩyo twĩtaga oversight mwena witũ. Na hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo barabara ĩyo nĩ nderire andũ a gwitũ tondũ nĩ maendete kwambia kũmĩrũgamia, ngĩkĩmera reke twambia tũthondekerwo barabara tondũ no tũkĩrĩraga nĩ ũndũ wa njĩra. Thĩndĩgua mĩaka kwa twaheirwo uhuru maragĩire rami rita rĩrĩ tũragĩthurirwo, na nĩkĩo marambirie kuona tũhotete gwĩkĩra makĩria ya kilomita 2 Thĩndĩgua cia barabara. Nĩ ndandĩkire department itiganĩte kwenda kũmenya gĩtũmi kĩrĩa tũngĩgathĩti barabara ya kilomita 1, na agĩkorwo he challenges ciagĩũkire na magĩũka gũthiĩ kũ-notify andũ kana ona barabara ĩyo rĩngĩ nĩ mangĩaitũrie nĩ tweherie mita 300 nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ na kĩrĩa. Ndahotire gũkobia marũa macio kinya National Assembly, ngĩkoberia kinya na the Senate, ngĩkoberia rĩa makĩhanĩte kandarathi ĩyo nĩ kura, ngĩcoka ngĩandĩkĩra ministry nene ya mabarabara thĩinĩ CS ũrĩa wakĩrĩ hĩndĩ warĩ Murkomen, ngĩcoka ngĩandĩkĩra PS Bogua ũhoro wĩgiĩ barabara ĩyo, ndakobirie kinya ACC na ngĩcoka gĩkobia Auditor General nĩ ũndũ wa kũiganania mathabu megiĩ barabara ĩyo. Kinya ũmũthĩ na nĩkĩo wonaga rĩmwe oversight tũnegenagio na tũkahũrwo nĩ mũingĩ.
nikio iguaga senator amwe to iguaga wa kuria Githii akirehe thina hida wandikira department marwa cigie uthuthuria cikuheanja department icio ciokeire kuheanja he muingi monaga to tararuta wira ule waku wa oversight no hidi wa department icio ciothe wira wa guthuthuria gwathire na mbere na makareka gukuheanja muingi rimwe moranagia ni wira uruko kirutaga ici nĩ ciũria iria tũgũkorwo tũkĩone department icio iria rĩngĩ hakĩrĩ na mũndũ wakĩrĩire mbeca icio koguo no ngĩtinda ũgĩthuthuria kana ũtinde ũgĩkinyĩra matingĩtĩkĩra gwĩthuthuria kana ũmwe wao icio na nĩkĩo tũruga tũhe department icio mahinya tondũ ikuona department nyanya ndandĩkĩire marũa kinya ũmũthĩ gũtirĩ ona ĩmwe yarĩ ya respond thĩinĩ wa marũa macio makwa ũndũ ũngĩ wa kĩeha tũracoka tũraheo mita ingĩ 500 na tũgĩka public participation fareno extendo farafara yo hasa farafara ngiri kidogo twahirwo mita 500 no twa extendaga thini wa ndakwira thini kuma twathirwo twina kilomita 2 tukabe tukaheo twambite tukaheo ya 700 to niyo twaheirwo tukihocoka tukiheo 5 ni gaka keharo ri tiga gacoka takaracoka na kuria St Gregory gagathi na kuria takarathi St Gregory kuma Gasarini stage ya Gasarini ya Bathi kejuge stage ya Bathi to niguo tumitaga na goka St Gregory ithira yathi ya guthirira hari ya kwina New Savo na gikabi haria Brainstone ikanyitana nayo tukwaragiriria horo wayo isigithisi kinyitanira handu hamwe uguo riu haria cianyitanire uguo niho tura extendire mita ingi 500 na thutha wa na ni rami riu na ni rami na thutha wa ika public participation na tukiguithio na tugiiganira tureka turathondekerwo mita 500 farafara irarekire thi wa mita 400 ndeka mathabu makwa neta kindu mita ringi 350 ukoria mita igana rimwe ria 50 ningiri agithieko icio nicio ciuriria Wanjiku witu marenda rimwe tumacokagirie na ni uru muno tondu mbeca ici ni cia muingi wira watuika no wa kilomita 1 no wa kilomita 1 njugaga kandarathi kiheano na itana heano all challenges all factors cigirehwo ciothe hamwe mago kumenya farafara gutire farafara mungithondeka aramia tari drainage tombe tuiguanire uguo unless anagikorwo harurukite kiharuruko-ini no iregia drainage tondu mai matigiraga farafara-ini gatagati koguo hindi moka kwambia gutwira ati matia considerate footpath ya andu kugeraga matia considerate drainage na icio citagwo ngano cia marimu niguo mahote kuria mbeca ungihanete kandarathi ta factor iria farafara yokorwo ikiroro including kinya street lights farafara igithondekwo ikorwo iconsider farafara no muthenya umwe negekirwo matawa no korwo ndigikirwo ndagika iyo ici factor ni iria mahithaga mbeca makambia gutwe turugano twa marimu koguo ni ndirandikire marua o bado makwenda kumenya kire tugwikithia muingi public participation ya mita 500 tucoke tumahe mita 300 ma kindu haya kiuria kingi thindigwa ni stage thindigwa na thindigwa haha Delta ne ngari rugamaga hau bara iyo ni stage kana ni mari stage ni mari handu mangiiga ngari kejuge na nikyo riu nikyo tuguo tukagia na policies iria ciagirire ungikora riu thindigua tukigaya kahua ta ithu tuciarirwo kugwa kiri kahua miena yeri uguo ramiona wigerete Kiambu Road ni heragwo imeri ya Gasarini na hindi gutia kiri na ngari icio nyingi cia ukui na nikyo wonaga ringi farafara kana andu makigaya kinya migunda matia consider icio nicio rimwe tuga rimwe public amenities hindi riu andu maragaya migunda tukarehe thina andu mageciria ni migunda turenda gukinyira hindi ya watu kanu wika subdivision ya migunda ici ni indo imwe ira tukinyagira twi muingi niguo tugienda kundu ati tondu andu ni marakura na indo ni irathi gikuraga ciana citu ni irathi kiingihaga hindi ya tukugaya migunda na twege gutigia public amenities na wagaya ika makiri kana magana ma maika na no waima andu handu mangithondekerwo thibitari handu ciana iria ingi ngithondekerwo thukuru handu ta hau rego no tugie na bathi stage ya mayokui thindigua kinywa muthe tondu migunda ni yakigairwo no githira hatire hindi goka kugie na stage ya bathi na kiria tungika riu ni bathi ya gucukithia mundu agacuka agakua tu stage twa kawaida turatukaga ni twa mundu gucukithio tu no tu stage tira tungikigia arong kumthindigua farafara itu yothe ya thindigua no tutirire toka tugie na stage nene ya bathi kiuria ni tondu riri handu ni akona jam ni hekiraga jam muno ngari ira ingira na gwaku
iraingira na thĩ ndigwa thĩinĩ na irahĩtũka ririkana hau nĩ twĩrĩgagwo mũndũ nĩ arega kũhinyĩrĩrio nĩ ngari hau mĩaka mĩthiangu na akĩnyitithanio na gĩtugĩ no nĩ gĩathi gĩa street right nĩ challenges iria imwe tũrauga barabara hĩndĩ rĩmwe ira extendwo rĩmwe tũkagĩaga na nĩkĩo tũrauga Kiambu Road ĩrendete ku expandwo ona ta kũbajia kinyĩte ha nĩ ndo hene John mekona kuigua ikinyĩte ha ũhoro ũcio wa expansion watuĩka gũtuo duo nĩ tũrarĩ na hena mĩario ĩragĩthiĩ na mbere aigie Karura Forest tondũ no nginya tukĩrũmarume mita cigana ona kũingĩra mwena wa Karura nĩguo tuĩke dual carriage koguo negotiation icio icirĩo gatagatĩ-inĩ twa expectaga rĩngĩ barabara ona ambie gũthondekwo by June maũndũ mothe through national government mangĩkĩrĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo igĩthondekwo dual carriage rĩu tũgĩa na tũtigũgĩaga na horo wa atĩ ngari imwe ikarũgama ingĩ igakĩra tũrenda tũgĩe na turn atĩ nĩ ta U-turn tũrahũra intersection icio cia barabara atĩ we ũngĩenda kũingĩra Kiambu Road ũkũingĩra ũtagũkosi jamu ũngĩenda gũkuma ũtagũkosi jam tisi cia kwĩrwo tarĩria cia tene cia roundabout atĩ ambia mũrũgamie ngari mwena fulani ingĩ ihũtũke na nĩkĩo tũrauga tondũ Kiambu Road ĩna ngari nyingĩ mũno rĩu ũngĩtara ngari ciothe ingĩ ciũragĩra Thika Road igeragĩra Kiambu Road igoka imwe ikagera bypass northern bypass imwe ikora eastern bypass imwe ikora ikagera Kiambu gũkũgera rĩu Kĩrigiti na iria ciragĩikara matũra macio magwakwa koguo nĩ tũkwenda tũnenehie barabara citũ tondũ ona ngari citũ ciũkuo na cia andũ arĩa nini cia andũ kĩũmbe nacio no ngari imwe nyingĩ mũno tũkĩrĩ na barabara ĩno ya Windsor kuma harĩa Membly nĩ wĩ njĩra yothe gũthiĩ northern bypass Kamakis nĩ atuĩke dual carriage rĩu ĩgoka dual carriage ĩgakinyĩra harĩa twĩtaga OJ no nĩ hau niho yakinyire njĩra ĩno rĩu kuma roundabout ya Membly gũka kinya Rwaka roundabout na nĩ rathondekwo dual carriage any time now barabara ĩyo no yambie gũgĩthondekwo mawoni ahetwo ĩgũkinya ha by the way duo kuma Membly roundabout umenye OJ niho yakinyire duo OJ herenyitanire na Kiambu Road twina roundabout ino thutha twitaga ya Membly roundabout ya gũcoka na Kahawa West ya gũcoka Rifaro Kahawa West njĩra ĩyo rĩu nĩ ĩrenda kuma roundabout ĩyo ya Membly nĩyo twenda tũmĩtio dual carriage ĩroka inyitanire kinya Rwaka roundabout na Rwaka roundabout ndĩkĩrĩ dual carriage rĩu njĩra ĩyo ĩgĩuma na kũrĩa Mombasa Road no patio tu ya haku patio yothe harĩa kũnyitanĩra Windsor hau nĩ tũrahotire Ngai nĩ mwega na nĩ ndahotire kũheo kilomita ingĩ 5 cia rami koguo njĩra ĩyo ĩngĩambĩrĩria no tũhote gũgĩteithĩka na njĩra ĩmwe nene makĩria haya hakĩũria kĩngĩ ndona gĩkĩũrio ndona ngĩũrio atĩrĩrĩ mũno ũcio wa Kiambu tondũ mathĩna ma Kiambu nĩ maingĩ mũno mathĩna ma Kiambu Road nĩ maingĩ rĩ kũrĩa Kiambu bikandweretwo Kericho Street na Santiago Street ngero atĩ street icio cierĩ andũ nĩ marakuĩrwo maĩ nĩ mbura indo ciao nĩ irakuo nĩ mbura na kĩguo reke nyambie njuge challenges cia barabara tukĩrĩ nacio thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kiambu na His Excellency the Governor nĩ aragĩtũheire gĩathĩ him personally na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa erĩga gũka Kiamumbi we nĩ etĩkĩrire kuoya mũtharaba wa Kiamumbi in person na akĩmera maũndũ macio mothe matige kũnguithia no we mwenyewe nĩ akũmoya we wita MC tige kũguithia na kũngeraga kũhinga augire nĩ wau kwa kĩũria ena mũbango arakĩenda gũgĩbanga wĩgiĩ barabara citũ na Kiamumbi thĩinĩ wa wadi yakwa Kiamumbi nĩkuo kũrĩa gwĩ challenges nene mũno ciĩgiĩ barabara ririkana Kiamumbi yenyewe kuma kũrĩa Kiukenda gũtirĩ thĩna ũguo wa mĩihũro ya maĩ kũrĩa kũrehaga thĩna mũno nĩ gũkũ twĩtaga Kiamumbi yo yenyewe thĩinĩ Kiamumbi nĩ gũkorwo me kĩriko-inĩ maĩ marĩa mothe kuma makiu kuma na kũrĩa rũgongo wa Kiukenda maĩ maingĩ mothe moragĩra Kiamumbi na maĩ rĩmwe maunagĩra kũrĩa kũhũthĩire ũgĩkora rĩngĩ kũrĩa rĩngĩ maĩ tene mageraga nĩ yagairwo nĩ yatuĩkire mĩgũnda ya andũ rĩmwe nĩ tũrĩ challenges ya kũdivert maĩ kũrĩa magũkĩgera rĩmwe ũkona rĩngĩ no nginya ũkĩmagerie kũrĩa makĩagĩrĩire no rĩngĩ nĩ kĩambato ũkũbindwo ũrĩe maĩ macio mahote kũra Santiago na Kericho Street nĩ hau tondũ ndegwa marĩtwo Santiago ngeciria nĩ kũrĩa Bernabeu kũrĩa Arsenal ĩgakorwo ĩgĩthaka na
aria mathirirwo ucio acio ni arĩa mena kũrĩa mũico kũrĩa tũgĩthi kunyitana na Q-Kenda ũingĩrire Kĩamũmbi twenda kumĩra na ũguo shooting range ni arĩa me mũico rĩu ũgĩũka kũingĩra Q-Kenda mena gũkũ rĩu thĩinĩ biũ gatagatĩ-inĩ ana to Kericho na Santiago nĩ merĩga gũitĩrwo tĩri mũru mũno thĩinĩ wa barabara ĩno twĩtaga Church Road ĩkĩrĩ hakuhĩ na kanitha ona nĩ ndona Church Road nĩ ngũkaga harĩ hethi na mbere ũcio wĩra wakĩrutirwo nĩ MP agĩtuĩka wa kũmaitĩra mũthanga kana tĩri ngĩkĩhũrĩrwo thimũ ngĩkĩmera angĩkorwo matirio marĩa muona marĩtwo matiagĩrĩire kaba mũngĩkĩrũgamia to nĩ mbeca cianyu barabara ĩyo nĩ marĩa thĩna mũno handũ ha gũitĩrwo mũcongo maitĩirwo mũthanga maitĩirwo tĩri nĩo merũgamĩirie thutha wa kũnjũria kana nĩ ngĩkĩmera tinie nĩo merũgamĩirie tĩri ũcio nĩ njĩrĩga kũhũrĩra kinya director wa Kera kũrĩa gwaka barabara ya gwitũ Thĩndĩgua ĩrĩa yamba ya Roriet ngĩmũria nĩ ndũ ici mũragĩtũitĩra ningĩ barabara icio iti cia gwitũ Thĩndĩgua especially o ndĩrarĩ na thĩna no ya kũrũrirwo magĩcoka magĩtũigĩra some standard materials na kinya kamutarutaga tareke Julia tiriri mheshimiwa kamutarutaga wĩra hamwe na honge ingĩ cia thirikari tuge tarĩngĩ kwa ofisi ya mheshimiwa MP na ofisi ya governor na ofisi ya kamutarutaga wĩra kamutarutaga kivyake njugaga thĩna ũrĩa twagĩire ithuĩ tondũ mũndũ nĩ akĩrĩ challenge MP witũ gwĩciria ciĩrĩga ithuothe nĩ twendaga itĩ cia MP na nĩ atũ distance kana nĩ erahĩrĩ kwĩraihanĩrĩria mũno hamwe na ithuĩ na nĩ wega njĩrage andũ tondũ niĩ kuma twagĩthurirwo MP witũ ndareta ma MCA make mana gĩikaro mũthenya ona ũmwe atwarĩrĩria wa Nduberi rĩa mbere niĩ wa Nduberi wa Ting'ang'a mũratha kwa Napoleon nĩ waku no wa Ting'ang'a Hezron na Ken waria fai na mũndũ gwĩtwo Shogi na mũndũ gwĩtwo Shogi nĩ Nduberi na nĩkĩo tũkoragwo tũrĩana kuma twathurirwo mĩaka ĩrĩ tũtirĩ twagĩa gĩikaro na MP witũ mũthenya ona ũmwe wĩgiĩ kwarĩrĩria maũndũ marĩa nĩ mũrĩ mwamwĩta gĩikaro ana tũngĩkĩmwĩta tondũ nĩtwĩrĩga hĩndĩ ya PS Bogu atanatuĩka PS hĩndĩ ĩyo nĩ warĩ director kũrĩa twathurwo ũguo twagire gĩikaro nake thutha wa kwaria mĩario ĩigana ona wĩgiĩ ũrĩa tũngĩthondeka barabara citũ nake atwĩrĩire mbere ya PS witũ rĩu ndĩkĩmwĩte rĩu PS hĩndĩ akĩrĩ director akiuga atĩ andũ aya nĩ ndĩrendirwo tũtingĩhota kũrutithania wĩra nao na nĩ thutha wa mũthenya wa mbere twathurwo tũtirĩ na maũndũ maingĩ gũtirĩ mũndũ wĩna interest na itĩ ciene tigo kĩrĩa gĩthurĩtwo nĩ mũingĩ na nĩkĩo niĩ ndoire ikinya niĩ nĩ ndĩandĩkagĩra marũa gũtwarĩra kinya president niĩ ndĩta Koina niĩ nĩ ndĩandĩkagĩra marũa gũtwarĩra department cia national government tondũ ingĩruta wĩra na county government yothe maũndũ marĩa maingĩra kũhingĩrio na nĩkĩo niĩ ta barabara ta imwe ta icio nĩ niĩ nyandĩkĩire department cia kũhoya barabara na nĩ nyandĩkĩire kinya thaa ici department ĩtũhe barabara kũrĩa gwitũ Kĩamũmbi cia rami nĩ niĩ nyandĩkĩire president ũhoro wĩgiĩ gũthondekerwo ICT hub kũrĩa gwitũ Thĩndĩgua tondũ thirikari nĩ yakiugire nĩ ĩrakĩenda gwĩthondekera ciana maũndũ megiĩ tekinoronjĩ iria tũkĩrĩ nacio ciana tiũ tũngĩhota gwĩthomera koguo ũngĩona rĩngĩ MP waku nĩ akũraihĩrĩria ndĩrarĩ na mwaki ũranjinĩire nyũmba harĩa Kiambu ngĩririkana na nĩ mwakire wega mũno nĩ gũteithĩrĩria andũ acio na kũmateithĩrĩria na kũmacangira mbia na nyambie njokerie nĩ ngũcokeria thirikari ciarĩ ngatho mũno makĩria na mũno His Excellency the Governor Governor hĩndĩ ĩrĩa aiguire ũndũ ũcio no wahwanĩkĩka in fact andũ tũrũrire akĩnjĩra ndirakwenda kũigua gĩthiĩ handũ hangĩ ndĩrenda ũthiĩ coordinate andũ acio othe menye harĩa Zaesco na Governor immediately after 2 days thutha witũ wa kwambia kũmenya andũ arĩa marakĩrĩ affected nĩ twahotire kũnyitĩrĩra andũ 138 arĩa mahĩrĩirwo nĩ indo ciao ciothe na in fact ũndũ ũtarĩ wahwanĩkĩka in history thĩinĩ wa Kiambu County Governor na wendo wake mũnene mũno makĩria nĩ ahotire kũhe andũ acio mbeca cingĩahotire mũndũ gũcokia stock ciake igana kwa igana nĩ macokirie nĩ macokirie ngĩcoka ngĩetha mama county wa Mũratha gĩkĩmera wa Mũratha ona kũrĩa ũguo tondũ we nĩwe tũkĩhota gwĩkinyĩra mahinda marĩa me maingĩ reke niĩ ngũgĩtũme ku His Excellency the President gĩkĩandĩke njĩra niĩ Koina kwandĩka marũa gĩkĩandĩka marũa ikiane Mũratha ikĩndwarĩra His Excellency nake no ndĩkĩmũcokerie ngatho the Deputy President as well the majority leader akĩrĩ okuo na njokerie Kawanjikũ wa kũrĩa Kiambu ona MP witũ tondũ no agĩũkire after gũgĩthaithwo agĩtĩkĩra gũgĩũka mũthenya ũcio na twakĩrĩ na the former MP Judy Jomo andũ arĩa mokire igongona rĩu rĩa gũteithĩrĩria andũ na nĩ twahotire kũheo mbeca the national government kĩ milioni 9
kenda na ira tugicoka tukiongereria cia gavana milioni 5 na milioni 5 na ngiri 500 iria ciahotire kuheo andu ayothe andu acio ni macokirie ngatho na makenjera ikinya riu wa ira cokia ngatho kurio tugicokeria his excellency the governor and the national government to the president himself and the deputy including acio the magiukire we wrote a letter to them directly tugicokia ngatho koguo icio nicio challenges iria wona ngukwenda gukwira ati tukoragwo nacio na MP bitu mundu ungi guteithiriria gukinyira national government ni agiturahiriirie tukiuma handi ukuhe namba ya directors yo riu wacokire utuika PS Bogwa wa kwa farafara tondu ni kwina maundu mengi muno bigia farafara taru akenya ingine mararwa mundu ga farafara karia akoragwo akarigwa atiriri haga farafara kanyo ikoro MCA wanyu kana mundu ria muthurite ni ararega gukinyira rio mwita mu Kenya ni ati ongika mundu angika ati by the taru tuge ga farafara ka haria ngemwa haitu ni ngemwa guthie nginya haria handu etwa munanda-ini ga farafara rauga na mundu angirwara thibitari atwarwo thibitari gukinya thibitari no akuire bara jiraga andu mundu ekagate taru ikaria ngema mangika ati aroraga kwa nyiti ngema kundi kwa gacunga ni mwe ni kwa Cedric njuge muingi hinya wothe ukoragwo kwi muingi na ithue wira witu kindu kia mbere ukambia kuhutukiria thirikari budget gumania hau budget wana twarigie kwa mahutukire implementation process ikoragwo yao no rimwe ni tukoragwo na challenges ciegi ugai wa mbeca cia maundu mamwe tondu andu ni monaga ringi tari nyingi muno ta last year tugite milioni 900 mago cia guthondeka barabara citu milioni 10 barabara iria tugita access road na iria tugita ona major roads twathondeka milioni 9 ngigania milioni 9 kwa wadi 60 tukiuge mundu ni ukiheo cia yake equally which is totally impossible sometimes we ukora ringi wadi na kindu milioni 15 na ni mbeca cia mwaka ti mbeca cia mweri umwe kana mieri iri milioni 15 ungiuga andu ni maenda gwikirirwo kaburu kana gwikirirwo rami iyo ni ta kilomita imwe na kana less than 5 reke juge less than a kilometer either gwikira rami kana gwikira kabro koguo mbeca icio ringi no cithiga cira kamwe gata gukinya kilomita imwe no ni mwaka mugima ugekora hetu barabara turakira ukihutio na milioni 15 urauga nicio igirwo cia barabara milioni 15 nicio cikuhaya ngari cia gukua matirio kana gukigura matirio korwo matirakejo gwa thirikari riba ya wiro cio othe kirio mbeca-ini icio koguo wona wangania mbeca ici kigwetwo maitho-ini ma muingi ni nyingi no ngigoyanie na wadi cia nyure ikihwana ugikora mbeca icio ringi ona itingithondeka itura rimwe milioni 15 itingithondeka tu access road tu barabara no muingi ukiri na hinya tondu makuhutukira MCA wao wa guthikua mbio tuthondekere njira eno wona uga tuthondekerwo njira eno ugakiria wi push kwi thirikari iria kirihoera implement budget iyo yanyu maundu macio no mahinge na no mare kuhinga gwa kahinda karia murenda no tukiri na mwihoko especially mwena wa barabara na nitugithaithite his excellency the governor tajira kwa nyanya gutini hani ni mundu gwitwo Koina uhoro wa thirikari ya county kugate ndikwenda kuhe andu contract ni ere ya kira bara wakinyire ha hendi ndigwitete ni nyumure ya kira bara thirikari ni ere ya kira bara process hiyo nitugeretie kwaria na his excellency he kundu process hiyo era favor na he kundu process hiyo etara favor na gitumi ni giki ni ugikora he kundu kuria kurenjwo material ni gukuhi muno material haria cirakiuma ugakora ringi cio mena munyaka wa guthondeka ngiro njira na ihenya ngiuka wadia kwa ujuria kuringia njiro material gutire tuthia rimwe tugetha tinganga gukagia na challenges kidogo wathiria faida ni na handu angejero wathiri ngidumberi na kenda na kundu angejero ugakora ringi material tu no cio mena gukuruiro gatongora theta karimoni na kuu uguo kinya githofokoni kuria mahiga marahurwo ndagika no maguthondeka barabara na ugakora ringi icio nicio challenges ira tukoragwo rimwe nacio na nikio twerire his excellency agerie kurora formula icio cieri tondu he kundu irakiruta wira na he kundu ringi andu matara giteitheka no munyaka uria tukiri naguo rita riri na uyu nikio kihonia na ndiracokeria governor ngatho muno twagurire machine cia guthondeka cabros na machine icio already ni ithondekete we cabro nyingi riu sofa cia bikuma cia biria gugithondekwo kumania riu na hau na ngwiciria under the next financial budget ira turorete gugithondeka ngwiciria barabara nyingi riu yukorwo igithondekwo cia cabros tondu wetereira compile cabro icio cigane kiwango fulani ticiatwa kudiriswo na iguthondekere kilomita ngima ya barabara so already the materials are there na cabros ni ciabitie gugithondekwo iria ngituteithia riu ithui hakuhi igukuruiro guku twitaga biashara ward kuu nikuo machine itu iria guteithia sub county itu na eteithia ringi ya ruiro haya ndero ngwire atiri tu barabara to Kiambu town thiini iri turia mwekirite na mitwa njitie
guthuka taruga faraga kuingira haria Kiambu primary ndarorikana marima maingi muno na ngari mateba mu maragiika gacira kau wona ndaingira tondu niguo twambirie gacira ka mbere gaka ga Kiambu primary gatina thondekwo thaici ni wega tukiuga kihoto gacira kau gothe kuma haha factory-ini ya Big kana ha Equity Bank tondu hoyo gakiambiririe gathi gakarikiria haria kiharo-ini kona-ini ya kiharo niguo ekaraga St Peters uka St Peters guthi kanitha-ini wa Kivu Word of Faith gacira kau niko twathondekete no gaka gakwambata gathondeketwo miaka mingi mithiru gakiri na marima especially wona waruga haha twendagiria marigo immediately ha twendagiria marigo gacira gaka ndu mendagiria marigo kwambata riu kinya haria Equity Bank hauri Kiambu primary opposite ni gate-ini ya Kiambu primary riu twari horo wa main gate ya Kiambu primary gacira kau kumania hau ha marigo tondu ho ega section ga kwendia marigo kinya haria Equity Bank kau niko kena marima maria manene muno tugirio na mibango ni ga gugithondekwo tugirio kundu gwaku riu iyo ni tauni kuu ni gwako tondu tauni thini ndero ngogeire kwanja ni mundu uranjire tagwo wahu akoragwo ni wa haria Bureria ajira ngogeire muno ni andu makuru magirira muno acio ni icio ni ituge ciaku cia kuria macinani tumwende mwitaga Anastasia ajira ngeitheria mweshimi wakwa muno tajira atiriri mutingeta gukoragwo na kabudget ga kurehabilitate bara ici itanathuka kana cigathuka makire ningi gabatara ningi mbeca nyingi reke inde mwire na niwega twire muingi niwe muingi witikitie MCA ni akoragwo na mbeca nikio ndirakuria ona ngitumia ngwite haha ri uguo niguo Wanjikuoi koina ni akoragwo na mbeca cia gwika kaundu ona kariku exactly na niwega twire andu itu na Kenya othe to Kiambu MCA wothe wadi ciothe citu ci bururi uyu gutiri MCA ukoragwo na kigina toria MP akoragwo na kigina giake kia almost million 200 a implementaga we mwenyewe atakudictatorwo ni president uria gwika ithwe MCA wira witu munene ni maratathi ma ndina muhaha yandikire governor wakwa undira ndirenda ndimutwarire na govie department ya iria ndikire na fatana ona undu ucio ndirakienda njoke njeterere undu ucio hingirio na nikio tugire tondu ithuothe ni tuthuragwo ni ronire na ndiko iguka kuga ma senators maheo kindu gitagwo oversight fund no MCA thutha wa kurira ni urikana twagomire wakahinda we tukigoma ni undu wa challenges iria tukoragwo nacio tu MCA to ni nikoragwo ground kuri andu othe hindi ciothe ni nginyagirwo ni andu othe ni mendaga andu mateithiririe maundu mothe harambi ciothe cingikorwo cinjaga cia gikeno kana cia undu utiganite ndwari ringi no urigitwo kugo maundu ma mothe andu meteke MCA ni ari kigina no ni hindira wanjerera office yakwa wanjira ni urenda undu fulani kiria ngukuhe umenye ndakuhe mushara wakwa tondu ni twakimirwo mbeca ungihota kinya guteithia tu challenges tu urenda thindeirie ungenjira kugurire karabati imwe no ugugurire na mbeca ciakwa ni milioni 15 kari kimwe kana cia World Development Fund tutikona milioni 15 World Development Fund ikoragwo i milioni 10 ririkana ucio ti watho no ni tuwatho tunini county ciagirie gwithondekera itikoragwo ciganaine thutha wa challenges ithu ona tuga ni twaigwo mituhewa milioni 10 kwa muhano to ni cio citu implementer wa milioni cia 10 tiwe thoni rikere heruka advantage karo hetu he milioni 10 wina hinya wina kahinya ga kuga uri urenda mbeca ici cike sawa na riu kwa muhano citu kuma twahutukirie gutire MC uhuthirite milioni ciake 10 kinya ndagika ino turaria aiya uziru ni hindi ci procurement ni process kwemetirie matawa na mbeca icio kwemetagia ringi kirathi ona mbeca icio kugo andu ni metagia maundu matiganite thank you muno mundu gitwokoina matha makwa ni mathira ndingitikirie gukiria hau tondu tafari yake muri kwambiriria irorete kwambiriria wacoka kuria Kiambu ri wanjira thi ndigua wanjira Kiambu town Kasarini na thi ndigua na Kiambu town uthio magaithie muno ngumageithia na nderoti he mwanake wahoririe mwaki na netaimiririe uguo ucio rore uria ngiteithika no wega clarify ni ndirahurire bwana Kahura niwe director witu wa wihoro wigithimi wa miaki akuria gwa fire station process ya kuoya na recruitment cia gutrain andu a mwaki ndiambiriirie na immediately wona andu twambiriria governor Derisukago immediately process yo yambirie tondu ndagigithi training ya ika koguo ne kaundu akogena mubango wako koguo no wetereria gweterera koguo athie kumbakatie kwandika message tondu gutiria na no ndimwira athie kuria tondu ni ndiramumenya bate haria murimo wo hindi orie recruitment yo ya andu agufundithio horo wigie uthimi wa mwaki irambiriria ri no currently wona yambiriria ni twakirie na his excellency na twaginya akiheire mandate yo Kahura ni director itu kuria koguo wona yambiriria ni agetwo
haya ndero kogeithia na ndugatindio gicokia ni mundu gwitwo riri Thomas Kimari MD Gratom ajira ngegeithie muno mwirenda cokia ngatho muno DMCA wake na asante sana tumetaga chair wa kuria gwitu Kiambu na no murata wakwa asante na ni ndai cokia ngatho thengio muno mathaa maitu ni mathira tuma na mundu gwitwo Francis Koina akoragwo MCA wa Kiambu town no deputy majority leader tukwaragia maundu megi uhoro wa utongoria wa kuria mashinani nyandikira message yo kwenda njite MCA waku etagwo atia no kwenda ndimwiterire getha ukahatu murie cire tondu maundu mara mekuria ground ni ndona ni maundu marito muno na ndona maundu mara maragia andu ni maundu mau makuhiririe mwana inchi hau na mundu okuhiririe muno kaingi akoragwo ari MCA reke ndikirie hau handu ni haka mau akangetha na timu yothe ino ro citwa kurira muthenya mwega kira kiracokeria thaa ici ndikimuri